And here I'm not making any insinuations because it is not within my remit at all, but I think it is relevant. That is the affidavit sworn by one Onesmus Kimani Ngunjiri. Mĩario ĩno ya minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya mbunge ya seneti ya ũgitĩri ĩrĩa ĩratuĩria gĩkuũ kĩa mũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie Joanna Stachberry nĩwe ĩtũmĩte mũmbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri kuga nĩ kũmũthitanga nĩ kũmũthũkĩria rĩtwa. Niĩ ndĩ handũ hutanĩtie na ũndũ ta ũcio ona ũmwe na kũgĩa na mũgũnda handũ hena ũndũ ta ũcio, na niĩ ndĩkoretwo ndĩ Amerika mĩeri ĩrĩ ũhoro ũcio ũgĩkĩka, koguo wakiri wakwa nĩ mekũndirio nake nĩ ũndũ media nĩ mwaria. Ndakĩrĩte ũguo ndĩrenda gũtinda ngwaria, no wakiri nĩ kũmũtindĩka amũtwara igoti-inĩ tondũ nĩ mahĩtia kũngweta na rĩtwa rĩa mũthemba ta ũcio. Ngunjiri akĩagĩra mĩario ya Tobiko kĩene augĩte arĩ na marũrũ ma gũkorwo mwarĩ wa nyina ũrĩa nĩ mũmbunge wa Kajiado East Peris Tobiko nĩ athamĩire mwaho wa UDA ũrĩa anyitaga mbaru. Marakare marĩ tondũ nĩ ndĩraregia na sister yake ũrĩa ũradefectire na aroka UDA. Marakara mau ma Tobiko ti marakara ma kawaida, na mũndũ ta nĩ mũhe gĩtĩo harĩ andũ akwa na athikĩrĩria akwa, nĩ ndĩ mũtumia, nĩ ndĩ ciana, nĩ ndĩ family, na nĩ tũrĩ andũ tũrateithĩrĩria. Mwaka-inĩ wa 2018 nĩguo Stachberry ang'ethanĩire na andũ arĩa mendaga kwenja njĩra itomboya-inĩ rĩa Gathara-inĩ rĩrĩa rĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Kiambu, akĩhanda na kuga njĩra ĩno ndĩkwenjwo, akiuga arĩa matwarithagia mĩhang'o ĩno mendaga gũtura njĩra ya mũgũnda ũrĩa megwatĩire na mendaga kwendia ta share mũtitũ-inĩ ũyũ. Acokire kũrathwo na kũragwo rĩingĩrĩro-inĩ rĩa gwake mũciĩ kũrĩ mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ, na ũtuĩria wa kũhĩtana na arĩa magerire ngero ĩno no ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.